Arĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ gĩa thirikari ya Kenya Kwanza, Minista wa Kĩgĩna John Mbadi nĩ atarĩirie ũrĩa thirikari ĩharĩirie gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehonia, nao arĩa makoragwo mehokete ũrĩmi nĩ magunĩka na magetha mao. Thirikari ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũritũ tabarĩra ya ũheani wa bataraitha ya thogora wa thĩ ĩrĩa ĩgaĩirwo ciringi bilioni 8. Since February 2024, Mr. Speaker, a total of 6.5 million registered farmers have benefited from the fertilizer subsidy program. And as a result of these initiatives, the cost of fertilizer has declined by 67% from Kenya shillings 7,500 in 2022 to 2,500 in 2025. Harĩ tabarĩra ya ũrĩmi na maĩ, thirikari ĩratanya kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi milioni 800 nacio ciringi bilioni 1.2 ihũthĩke gũtigĩrĩra kĩondo gĩa bũrũri kĩa irio nĩ kĩiganĩtie. To raise agricultural productivity and enhance resilience to climate change risks in targeted smallholder farming and pastoral communities, I've proposed an allocation of Kenya shillings 318 million towards an ending drought emergencies project and 1.3 billion to resilience for food and the nutrition security program in Horn of Africa project. Ũrĩmi wa kahũa naguo ũnyitĩrĩirwo na njĩra ya kũheo mũigana wa ciringi bilioni 2 cia Terry Fund na ingĩ bilioni 2 cia kuoherwo ngombo. Hamwe na mangĩ marĩa marongoreirio rungu rwa rũhonge rwa ũrĩmi nĩ ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku ma kũnina ngucanio cia mĩgũnda. I have proposed a sum of 3.8 billion for settlement of the landless. I have also proposed 1.1 billion for processing and registration of title deeds, another 712 million for digitization of land registries, another 200 million for georeferencing of land parcels, and 220 million for construction of land registries to safeguard legitimacy of land ownership. Ngiribotera Inooro TV, ĩtĩtagwo Gathani Wanjihia.